tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio nĩ thinacara na nuthu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 16 mweri-inĩ wa Septemba tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ rĩ na ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya The Standard rũgarũ rwa page 1 mbica ĩrĩa haha nĩ ya mbica ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto mwena ũyũ ũngĩ hena mbica ya Fred Matiangi na ngathĩti nĩ gacoke kandĩka war against Matiangi. Matiangi nĩ kũratuĩka nĩ atangathĩirwo bara. Matiangi nĩ kũratuĩka nĩ ehĩtĩirwo atĩ tondũ nĩ atangathĩte akauga mwaka wa 2027 nĩ agakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũhũrana gĩturwa kĩa president. Kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩagagĩtie andũ arĩa me thirikari-inĩ mũno nĩ maretigĩra Matiangi nĩ marona kangĩkinya handũ acoke gũtuĩka nĩ ekũiyũkio. Koguo mĩbango nĩ ĩbangĩtwo ũrĩa Matiangi gũgĩcoka gũtuo ta kĩndũ hatarĩ. Kũratuĩka mĩcemanio nĩ ĩkoretwo ĩgĩthio na ĩno yothe nĩ mĩcemanio ya kũbangĩra Fred Matiangi angĩgĩkorwo nĩ nĩ agakĩrũgama ithurano-inĩ icio cia mwaka wa 2027 ta ũrĩa gĩtangathĩte. Kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrabangwo nĩgetha gũtigĩrĩrwo matanya macio make nĩ maharaganio. Nĩ ngũka nĩgetha gũtarĩria ndeto ici nĩ iratario nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno ĩna mbica ya Thingira wa Iregi ĩgacoka ĩkandĩka campaign podium. Thingira wa Iregi gũtuĩkĩte nĩ nyũmba ya gwĩkĩrwo campaign gũkoretwo na mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthio no mĩcemanio ĩno ngathĩti ĩno rĩga nĩ mĩcemanio ya campaign. Ndĩretwo mĩcemanio ya campaign rĩmwe nĩ ĩretwo empowerment rĩngĩ gwacoka gũtuĩka atĩ anga nĩ arimũ mathiĩ kwĩra president mathĩna marĩa me thĩinĩ wa sector ya gĩthomo. No president nĩ arabatara gũthiĩ kwĩrwo nĩ arimũ 10,000 nĩ mathĩna marĩkũ me sector-inĩ ya gĩthomo. Aca maya mothe nĩ maũndũ ma campaign. Gũkũ gũkoretwo gũkĩhingũrĩrwo mĩthabara thutha wa mũthabara na hĩndĩ ĩrĩa kũrathio nĩ makiri ma andũ arĩa marakorwo makomborete mbathi gĩcigo-inĩ kĩrĩa moimĩte. Mbathi cia mathukuru irakorwo ikomboretwo ciothe, mbathi cia honge cia gĩthirikari irakorwo ikomboretwo ciothe. Kũrathio nĩ andũ ngiri na ngiri, andũ aya makarĩa makanyua na hĩndĩ ĩrĩa maratua kũinũka makainũka na mbeca. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩronania ũhũthĩri ũtarĩ mwa ũkinyanĩru wa kĩmbeca. Nĩ gũkoretwo na mĩcemanio ya timu ya bodaboda andũ a Nairobi arĩa metagwo youth nĩ merĩga kũrĩa Thingira-inĩ wa Iregi. Mũthabara wa kuma Nyamira na Kisii, hĩndĩ kwĩna mũthabara wa kuma Kiambu County wa Meru. Thutha-inĩ tũracokire kuona arimũ 10,000 kũrĩa Thingira-inĩ wa Iregi marerwo atĩ mathiĩ makoige maũndũ marĩa maramathĩnia thĩinĩ wa sector ya gĩthomo. Arimũ 10,000 maracoka othe marainũka na ciringi 10,000 au milioni ta igana rĩmwe irakinywa maĩ. Ngathĩti ya People Daily ngathĩti nĩ kũrora maũndũ megiĩ 2027 karora mũngano wa mũng'ethanĩro ĩgacoka ĩkoiga this is Kalonzo's only chance. Atĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũrĩtigarĩrĩire Kalonzo Musyoka ti mũteti ũngĩrwo nĩ mwĩthĩ mĩaka no ĩgĩthiangĩte anakorwo na matanya mbere ĩyo ya gũkorwo akĩhũrana gĩturwa kĩa president no hĩndĩ ciothe na kũnjũ agacoka gũthiĩ thutha wa andũ angĩ hana ũtuge nĩ Raila Odinga. Gũgũthiĩ atĩa rita rĩrĩ Kalonzo no arĩ na wendi akĩmenyaga rita rĩrĩ nĩrĩo enarĩo tũrĩa mũthia kũhũranĩra gĩturwa kĩa president. No kũrĩa kwa mũng'ethanĩro maũndũ mahota gũkorwo me maritũ tondũ Rigathĩ wa Gachagua nake nĩ oigĩte nĩ arenda gũkanarũgama gũkanahũranĩra gĩturwa kĩa president. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kũratuĩka no gĩgĩkorwo nĩ gĩikĩtie Kalonzo handũ haceke. No ririkana mũng'ethanĩro to Rigathĩ wa Gachagua ugĩte ũguo na gũtuĩka no gĩkoretwo arĩ na mũgambo mũnene kũrĩ arĩa me thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Ona andũ angĩ ta Fred Matiangi no marakiuga marĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno ya mũng'ethanĩro nao no marĩ na matanya ma kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president. Maũndũ maya tũtiũĩ mangĩgĩcoka gũtiga Kalonzo Musyoka na ngathĩti ĩyo nĩ ĩrarora maũndũ maya mothe na mĩeke ĩrĩa Kalonzo angĩgĩkorwo nayo. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no twambĩrĩrie kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Fred Matiangi nĩ atangathire mĩeri na mĩhĩtũku akiuga atĩ nĩ akahũranĩra gĩturwa kĩa president tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. Ũndũ ũyũ kũratuĩka atĩ nĩ wagagĩtie President William Ruto no kagagia mbũtũ yake na nĩ kũratuĩka atĩ rĩu hinya wothe wa gĩthirikari ũgũkorwo mũrĩkithĩtio Fred Matiangi gũtigĩrĩra matanya maya make matigũkinyanĩra. Gũtirĩ ũndũ ũtegwĩkwo nginya ũhũthĩri wa mbeca na maũndũ mangĩ nginya marĩa matagĩrĩire ta maũndũ ma kwendia guoya nginya gũtigĩrĩrwo atĩ Fred Matiangi matanya maya make nĩ magithio kĩene. Kũratuĩka arenda kwagithio kĩene gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza gĩkĩ gĩcigo gĩa Gĩthii South Nyanza kũrĩa kiumĩte. No mũno rĩrĩkane Matiangi nĩ mũndũ wĩna kĩrũgamo gĩa gĩbũrũri koguo itanya rĩrĩa rĩngĩ nĩ kũmwagithia kĩene na ngumo yake ĩcoke gũtuĩka nĩ acoka thĩ kana hihi nĩgetha maũndũ mothe ona bũrũri-inĩ magĩcoke gũtuĩka nĩ maharagana. Reke ngũhe ndeto ĩno wega. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Matiangi nĩ mũndũ ũbangĩirwo na nĩ abangĩirwo kĩavio rĩu gaka ti kaũndũ karahithĩka. Ona nĩ kũretanĩtwo mũcemanio wa professionals nĩ professionals arĩa moimĩte kũrĩa mwena wa Gĩthii nĩgetha kũbangwo ũrĩa rũrĩrĩ ruothe rwa Gĩthii rũgũgĩkorwo rũgĩcoka thutha wa President William Ruto. Mũcemanio ũyũ ngathĩti ĩno rĩga warĩ mũkawa-inĩ ũmwe wa goro mũno gũkũ Nairobi. Matiangi atangathire mweri wa gatano akiuga atĩ nĩ akarũgama mwaka wa 2027 nĩgetha rĩrĩ ta rĩa mbere akorwo akĩhũranĩra gĩtĩ kĩa president. No nĩ kũratuĩka atĩ ũndũ ũcio nĩ
magagetie muno andu aria me thirikari ni maragithio toro ni undu wa ndeto eno na nikio makoretwo makibanga utuko na muthenya uria maundu maya megi Matiangi megwikorwo magitwarithio na mbere nigetha itanya ria Matiangi ricoke gutuika ati ni ria thata. Mucemanio uyu ndagweta wetanitwo ni minister wa githomo Julius Agamba niwe wehokeirwo gukorwo agita professionals akuma kure mwena wa Githii na ni kweretwo ati no nginya aria metitwo mathie mucemanio ucio weragwo no nginya uthie uti mucemanio ati wari kana ni uguthie kana nduguthie wiritwo ati wetwo no nginya ukorwo ukionekana no wathie mucemanio ucio muno aya ni andu makirikitwo wira ni thirikari na hindi ya mucemanio ucio minister Ogamba ni erire aria metitwo ati no nginya meke maundu maria mothe mangihoteka gutigirira president William Ruto ni ona tamu ya keri gikire kiundu gikoretwo gikiagagia president ni akoretwo akironera memo ngethaniro-ini ati no nginya hamurithio thutha wa tamu imwe kiundu giki ni kimwagagitie na ni kiramwagithia toro na nikio aria mari mucemanio uyu kuratuika meritwo kuria mwena wa Githii megwika maundu maria mothe mangihoteka gwikika nigetha president agatigirirwo ati ni ona tamu ya keri na kuratuika aria mathite mucemanio ucio ni kuratuika ni maheirwo mukana na makirwo kuoneka makenyita baru kana gwiciririo ni maranyita baru Fred Matiangi gikire kiundu gigwikorwo na moimirira maritu maria Ngathìti no tarahota gutariria muno kuratuika aria metitwo micemanio uyu ni aruti a wira a thirikari na mukana uria mahetwo munene ni mukana wa kubutwo na kuingatithia ona kungiciririo ati ni uranyita Matiangi baru wahota gwicemania na ihera riri ria gutuika ati wahota gukorwo kibutwo na wingatithio thirikari no mucemanio uyu ni kuratuika ni hari na andu mari na woni tofauti no amwe matihotaga kweyaria no ni hari na mundu umwe wari na ucamba wa kurugama na kweyaria uyu ni MP wa Nyaribari Masaba witagwo Daniel Maduko ni MP wa tamu ya mbere Maduko ni arugamite na akiuga ti wega andu gutindikiririo kuria mundu megwikorwo magithie ni wega andu marekwo methurire kuringana na maundu uria magaikorwo mahana no ni kuratuika hindi iria arugamire kuga andu magatigathinikirio kuria megwikorwo makirora ati ni akiririo na ihenya ni abithane ni ari age thirikari moimite mwena wa Kisii aria mari thini wa mucemanio uyu kuratuika wari mathaa ma hwaini na ni ngukana getha ngutaririe wega mucemanio ucio uria wahanaga no ni kuratuika ati andu aingi ni mendaga kweyaria ona no ni magitigagira kweyaria kogo no gukira makirire uguo mekunjite ni getha matigekore thina-ini uririkane uyu ni mucemanio metitwo ni anene ao aya ni andu mandikitwo wira ni thirikari kogo aingi aria mari na maoni tofauti no gukira makirire oro uguo Nyambega Gisega uyu ni secretary general wa kima kia UPA ni aroiga ati maundu mara mabangirwo mucemanio-ini uyu giki no kiundu kimwe mabangirwo mucemanio-ini uyu no undu umwe tu wa maria thirikari igukika kugethia Matiangi kiene ati undu ucio ungi ugwikwo ni uhoro wa witagi na uhuthiri wa mbe na ni maundu megwikika kugerania micemanio iria itagwo ya economic empowerment mbeca ati ni igwitwo na njira nene muno na makiria kuria gicigo-ini gia Githii nikio ateti othe anene aria matongoretio ni deputy president Kithure Kindiki kuratuika makoretwo na kiheri kia micemanio iria makoretwo nayo mwena wa Nyanza micemanio ino ndirahua ino ni micemanio irathio utuko na muthenya ni gwikitwo micemanio teno kuria mwena wa Nyamira ni gwikitwo micemanio toeria teno kuria mwena wa Kisii Gisesa ni aroiga ati mufangore wi haha ni guthie nginya wadi kuratuika ati meguthie nginya wadi abithane na thirikari na kuratuika deputy president Kithure Kindiki mena Faruku Kibetio ni muruna wa wa president William Ruto thiko ici matiroi makuria mwena wa Githii guku nikuo mahurite kambi marathie nginya gicagi-ini na mahota guthie nginya nyumba kwa nyumba ithurano-ini cia mwaka wa 2022 president William Ruto ahetwo kura 135 na 140 kuma kuria mwena wa Kisii ino ni ta 33.2% ya kura ciothe iria cieketio mwena uyu wa Githii micemanio ino ya Kisii kana micemanio irahuthira mbeca nyingi muno na ta thirikari irageria kuonania hinya wayo wothe wa kimbeca andu maroiga ati micemanio ino irathio ni helicopter cia nyiha muno 8 na maita mamwe ni marona micemanio ino igithio ni helicopter cia kinya 11 na mucemanio ta wi haha urero ati wari na helicopter 11 na wari na ngari iria cietagwo ngundi maguta kana fuel gaslers ngari 60 ni kurero ati county commissioners na abithaa othe anene a borithi na macibu andu acio othe age thirikari nio mahetwo wira wa guthie magicokanagiriria andu na kuhamurithia andu nigetha andu metekere gukorwo magithie micemanio teno Nyambega aroiga o mundu wathie mucemanio ndarakiinuka utheri mundu ni arainuka na ciringi 1,000 ona andu makorwo maregi ati o mundu no mwaka akorwo akinuka na ciringi 1,000 micemanio no kuratuika nyihira andu 5,000 no Nyambega ni aroiga ati micemanio ino ni ironeka kerathio no andu amwe tu o aria mathiete mucemanio wa mbere ningi magacoka gutuika no mahamurithio mathie mucemanio wa keri ona mathie mucemanio wa gatatu muno tondu andu ni marakenda ngiri ino iraheanwo no ningi kuratuika macibu na anene a borithi marera o andu amwe aya no andu amwe maratinda makirwo magithie mucemanio na andu makimenya kwina mucemanio na ni mekuinukia mbeca andu magakiroka o micemanio teno kuri mweri 22 mweri wa gatano ni kwone mucemanio toyo
Uyu ni mucemanio watongoretio ni kithure kidiki kundu gwetagwo Etago South Mugirango ni mwena wa Kisii. Thutha wa kiumia kimwe mweri 29 gugikwo mucemanio ungi onaguo watongoretio ni kidiki kure mwena wa Nyaribari Chache ona kuona Githi guoko guothe ndiragweta Faruk Kibet ona kenda kuretwo agitira micemanio ino yothe ni akoretwo agithii Juni 19 gugikwo mucemanio ro gitoyo kundu gwetagwo Kijauri guku ni kure mwena wa Nyamira onayo watongoretio ni Faruk Kibet mena kidiki na kuratwika MPs ta 30 aria matongoretio ni Kimani wa Icung'wa na Silvano Soro na oni mari thini wa mucemanio ucio ona gavana wa Nyeri Johnson Sakaja ne athiete mena minister wa githomo Ogamba Julai 25 ne kuratwika ati andu othe aria metagwo ni anene na aria mena hinya wothe wa thirikari na oni mahamũrithĩtio makerwo mathie harambe ya kucangithia mbeca cia atumia na yuthi. Uyu ni mucemanio wa kibe wa harambe ya wa harambe uria wari kundu gwetagwo Nyamache High School ino nayo ikure mwena wa Kisii. Uyu naguo kuratwika hamwe na MPs Kiheri no athietwo ni minister Opiyo Wandayi na no athietwo ni speaker wa bunge Moses Wetangula onaguo watongoretio ni Faruk Kibet mena kithure kidiki. Mbeca kuratwika ni citĩtwo nyingĩ muno kũrĩa mwena wa Kisii. Wakinya handũ nginya senator wa Gĩthii wetagwo Richard Onyonka akoria mbeca ici iroima kũ. Mbeca nĩ ũrĩa citangirwo nginyagia atongoria amwe arĩa matarĩ thirikari mwena ũyũ wa Kisii magakinya handũ ha kũmaka. Onyonka aroiga kiria kirathie na mbere ni muikia wa kura wa Kisii uraha kuona mbeca ici irakuona makonia. No aroiga undu uria wiho ni ati thina uria wi Gĩthii no guo thina uria wi bururi wi wothe na akoria kana Kenya megukihakwo mari othe. Aroiga ona andu mahakwo kuria mwena wa Kisii kiundu kiria maroiga na mathina maria me kuria mwena wa Kisii no mo mari kuria kungi bururi-ini wa Kenya. Onyonka ni aroiga ati Matiangi ndararugama Gĩthii koguo na gutinda mbeca ikiheanirwo kuria mwena wa Gĩthii wahota gukorwo wi wira wa mana tondu to Kisii aiyukitio. Aroiga ati Matiangi ni ayukitio bururi wi wothe. Onyonka ni aroiga uria arutia wira thirikari mahetwo mekana na maraheo mekana ya kubutwo wira magiciriririo kana moneke me mwena wa Fred Matiangi. No ngamba nake ni aroiga nema ni kwari na mucemanio tocio no akoiga ati gutire handu maritie ndeto ya Matiangi na akoiga Matiangi ti mundu wa bata ati mathie matinde mucemanio wa kumwaririria ati wari mucemanio tu o wa gwiciriria maundu maria magikorwo magikwo kugacirithia maundu na meikarire ya andu kuria mwena wa Kisii. Tucoke mucemanio-ini uyu ngugite oyo ngugite wetanitwo ni Ogamba gutaririe wega uhoro wa mucemanio ucio. Mucemanio uyu Otogo gogwetete kabere wari mukawa-ini umwe wa goro muno kure mwena wa Apahio. Ngari kuratwika iria ciarĩ mucemanio ni ngari iria cietagwo nyui maguta ni ngari cia goro ni ma 4x4 ndoya matithia na ngari nini mathia na ngari iria ci iguru. Kuratwika imwe ni ngari ona cionekaga iri na namba cia blue iria cikoragwo ci ngari cia parastato ingi ni ngari cionekaga iri na namba cia GK kunania ni abitha thirikari. Mukawa uyu kuratwika wahanaga mwatu ni undu wa mihango iria yariho aruti a wira matiahurukite ni undu wa gwikorwo makiamukira andu aria magithi ya mucemanio uyu aya matienda andu anini mari andu aingi. Bodyguards nao maihurite parking ya mukawa uyu ungiathire ni ungiakorire kwina kiundu kinene kirathie na mbere ni undu uria kuiyurite arangeri. Mucemanio kuratwika wathietwo ni abitha kana professionals matanyihire 300 hamwe nagi ni hari na solicitor general wetagwo Shadrack Mose, PS wa ukinyaniria wetagwo Stephen Saboke na kihiri kia MPs no kwari na CEO wa honge cia thirikari na andu angi anene aria wiguaga ni chairman ya board members andu acio othe aria metagwo ni anene thirikari ni mari thini wa mucemanio uyu. Oho ni gwetetwo MCAs ni gwetetwo ahunjia na athomi aria megatu kuma mwena wa Gĩthii. Dina yambiriirie thaa 1 cia hwaini na kuratwika hindi ya mucemanio uyu kwaragio Gĩthii peke yake gutire rũthiomi rũngĩ rwahuthagirwo kwaragio Gĩthii na mutefania wa mucemanio uyu ari Ogamba. Ona Ogamba no arugamite kwira andu karibu na akimera no mambiririe kuria irio matanamba kwaria ng'aragu ndikihoyagwo horo irio kuratwika nacio ciarugitwo ikarira. Thubu uria mundu ambaga gukunda nigetha horerie mahu ni hindi uria urera mahu ati he kindu kingi kiritu kiroka. Kuratwika mahetwo na magekirirwo thubu mithemba ina riu we wari ucagure thubu uria ukwenda. Ni hari na thubu wa itunguru thubu wa karenge karia getagwo butternut gatumbĩrĩtio thiini wa maguta ma thithi no hari na thubu wa mithemba mitukania ya nyeni ici ni nyeni iria kana thubu nyeni ciatukanĩtio na menungi wega ya mindarathini. Thubu uyu naguo ni kuratwika wari muno no kanorio na indo ici imwe ngugweta hana indo ci itaramenyeka wega ukanorio na kindu kiretwo saffron hari na garlic hari na nyanya hari na dania na kuratwika ugakiromaniria gathubu gaka na gatothi kaminje irio tucugu tunini uguo. Icio ni irio cia kuhariria ndia. Riu tuke he main course ino ni ndia yenyewe ni hari na tandoori marinated chicken ino na ngane gukwira yambaga gutonwo madukato mbere ya kurugwo kana higo kihihio. Ni hari na manuku ma chicken on bone ino ni gukwira na ihindi nigetho githugu ne wega. Ni kwari na
ya beef tenderloin ihuritwo ndubu na itunguru igacoka ikarumanĩrio na ikuno na gĩthibinaji na haha kũratuĩka ũkarĩanĩria na waru ya kũrugwo na oven kana hihi waru ya gũgĩkimwo. Andũ aya matikwenda kũrĩa kĩndũ kĩritũ ana kindu kiumo megukirĩa kawaru ga gukimwo. Thamaki ciarĩ mĩthemba mĩingĩ, kũratuĩka kwĩ na thamaki mĩthemba mĩingĩ nginya gũkĩra ũrĩa thamaki ikoragwo iria-inĩ. Mĩthemba ĩrĩa yarĩ ya thamaki gũkũ ona iria-inĩ gũtikoragwo gũkũ. Nĩ kwarĩ na nũkũ iria kũratuĩka atĩ ciarugĩtwo na ikahĩhio biũ na kũratuĩka ciarugagwo na ikaihũrwo itengamanĩirio muto-inĩ wa thibinaji na olives na waru ngime igacoka gũtuĩka kĩmitũ. Na haha mwena ũyũ ũngĩ ũgatungumanĩrio icunguruma iria ciĩtagwo cia guacamole. Guacamole nĩ ikorobia rĩhũrithanĩtio na spices. Kwarĩ na indo ingĩ gũkũ ũtangĩmenya, indo iretwo saffron potato, nĩ harĩ na sauteed spinach, agayo nĩ thibinaji ya kũhĩhio. Bodyguard no maikarĩte nja, aya atongoria makĩrĩa. Bodyguard nao no marĩaga maikarĩte nja, no kĩrĩa marĩaga nĩ mĩeũ, na tũgĩona handũ ha kũrĩa bodyguards one kũrĩa marĩagwo nĩ mosquito. Mahũna maikia matatha ndeto igĩcoka kwambĩrĩria. Ũrĩa warũgamire arĩ wa mbere nĩ Solicitor General arũgama nĩ agathĩrĩirie thirikari mũno nĩ ũndũ wa wĩra ĩrutĩte, na akiuga no nginya gĩcigo gĩkĩ gĩa Kisii gĩthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ nĩgetha monage mwago toyo marĩ naguo thĩinĩ wa mũkawa ũyũ, makiuga o matikwenda gũkorwo menja wa thirikari, mekwenda gũkorwo me thirikari-inĩ nĩgetha meyonere mwago. Arĩkia PS wĩtagwo Isaboke na akĩoerera na akĩagĩtwarithia mũcemanio nĩ wathire na mbere gũkĩario nĩ aria aingĩ, na warĩkia irio itiarĩkĩte kũrĩo gũkĩrehwo irio mĩthemba ĩngĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩhani ndĩranyita, ndĩrona atĩ nĩ kwarĩirwo kĩndũ kĩretwo iceberg lettuce, gũkĩrĩho stuffed potatoes. Stuffed njiguaga nĩ gũtũndĩra, anga ici nĩ waru ikĩrĩ ndũndĩre, gũkĩrĩho nyamũ ĩngĩ ĩretwo Popadum kana Popadam. Indo icio ciothe marĩkia nĩ macokire gũikũrũkia na yogurt, magĩikũrũkia na ice cream, magĩcoka gũikũrũkia hana nyamũ ĩretwo sweet tart, na magĩcoka gũikũrũkia na nyamũ ĩretwo caramelized Dutch apple steamed pudding. Macio nĩ matunda ma gĩthũngũ. Makiuma mũcemanio rĩu mahũnĩte ũguo, o mũndũ agĩcoka gũkĩmanjĩka. Amwe maneagwo kĩmanjĩka gĩa ciringi 30,000, arĩa angĩ maneagwo kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000, makĩinũka makenete, andũ mahũnĩte nda na andũ makahũna mũhuko. Tugathiĩ ũrĩ mũtambo nĩ tũracokereria. Thina mbere na ngathĩti ya The Standard. Kũragwo kwa wakiri wĩtagwo Matthew Charo Bob, gĩkĩ nĩ kĩũndũro rĩngĩ kĩmũrĩkĩte kana gĩkonania thĩna ũrĩa wĩ Nairobi, thĩna wa wagi wa ũhũthĩri wa maũndũ marĩa tugaga ma gĩteknolojia. Tũtihũthĩrĩte teknolojĩ ũrĩa kwagĩrĩire gũkũ Nairobi. Bob arathirwo harĩa Magadi Road na arathirwo akĩinũka, no nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ borithi matirĩ na nginya gaceneni kandũ arĩa mamũragire mũno, nĩ tondũ njĩra ĩno Bob oragĩirwo hatirĩ na cameras. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ tweciragia nĩ gĩathira tondũ mbeca nĩ ciahũthĩrĩtwo nyingĩ cia maũndũ ma wĩkiri wa camera sa security, no kĩũndũ gĩkĩ no kĩroneka gĩtirĩ kĩahota kũhunjia wega, na tũtirĩ twahota kũhũthĩra teknolojĩ nĩgetha tweherie maũndũ maya ma wĩkinaĩ. Thaa ici ũguo kũratuĩka borithi marehocia harĩ ũndũ ũrĩa megũkorwo makĩrwo nĩ aira, no ririkane aira matingĩhota gũtarĩria mũragani wega tondũ megũtinda makiuga oima kĩũndũ gĩkĩ no gĩgĩkorwo gĩ kĩũndũ gĩkũgiria kĩhoto gĩkorwo nĩ gĩgũkinyanĩrĩka. Bob agathikwo mũthenya wa rũciũ, agathikwo kwa gĩcagi kũrĩ mwena wa Makueni. Ũrĩa kũĩkaine kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ Bob arathirwo nĩ mũndũ waimĩte nduthi-inĩ na marĩ andũ erĩ, na arathwo ũyũ acokere gũcoka nduthi-inĩ na ũrĩa wakĩrĩ na nduthi agĩkũrithia nduthi na magĩcoka gwĩthara. Thaa ici ũguo gũtiũĩkaine kana oragani aya mamumĩte thutha kuma wabici-inĩ yake. Wabici yake ĩkoragwo Nyeribi gatagatĩ, kana hihi andũ aya nĩ andũ mamuohetie, no korwo nĩ andũ makĩũĩ njĩra ĩrĩa ageraga magĩkĩmuohia. Maũndũ macio mothe matiũĩkaine kwa ihinda rĩrĩ. MP wa Kasipul ũrĩa woragĩtwo kabere Charles Ong'ondo Were, onake ũririkane oragĩtwo na njĩra ta ĩno, andũ makoima nduthi-inĩ magacoka makamũratha. No hĩndĩ ũhoro ũyũ nĩ wahanyũkire tondũ kamera nĩ cionanĩtie ũrĩa andũ mamumĩte thutha marĩ na nduthi. Andũ aya nĩ macokire kũnyitwo, na gĩkĩ no kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere igoti-inĩ. No kĩũndũ-inĩ gĩkĩ kĩa Bob gũtirĩ na ũira toyo wa cameras, na andũ atatũ arĩa maranyitĩtwo nĩ maracokire kũrekererio, na maracokire kũrekererio nĩ ũndũ wa kuoneka gũtirĩ na ũira mũiganu wa kũmakuruhania na kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩa njũragano. Gĩoka kũrĩkia na ngathĩti ĩno. Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua nĩ atuĩkĩte tarĩ mũigua harĩ thirikari ya President William Ruto. President Ruto niwe mwenyewe wabangire ũrĩa Gachagua gũgĩkorwo akĩingatwo thirikari-inĩ na njĩra ya kũhagũrwo kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũĩkaine. Ũrĩa wendaga Gachagua hamũrithio ti ũngĩ nĩ President William Ruto. No kĩũria kĩnene nĩ wa gĩkĩ, marĩ mahĩtia gũkorwo akĩingatithia Gachagua. President nĩ ahĩtirie gũkorwo akĩingatithia Gachagua. Ũndũ ũrĩa wĩho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ Gachagua nĩ ahete mũng'ethanĩro hinya ũtarĩho. Gachagua nĩ atũmĩte mũng'ethanĩro ũkorwo wĩna mũgambo. Gachagua nĩ atũmĩte mũng'ethanĩro ũkorwo
no we na mayo ataramu amwe ndeto ici ni maroiga ati President William Ruto haha Gachagua ekire blanda ati ni kuhitia hitire oire mucinga kiratha kuguru ni undu wa kuingatithia Gachagua na kwaja ati ingatithia Gachagua o hindi ria thirikari yake itete muno ni undu wa maundu maria makoretwo makirara kamuingi maundu ma andu kunyitwo migwate maundu ma njuragano na maundu ta maria mangi matumite Gen Zs makoro makiumira mirurungano ririkane andu mari arakaru magicoka niu ningi guoka kiundu giki kuongererwo giki gia Gachagua gukorwo na ingatwo thirikari-ini nikio andu engi maroiga ati president ni mahitie kire na ota gukorwo ni ekire ihitia rigatuma ona agegiti tugekinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 nema president no akiuge ati aingatire Gachagua tondu aingatire mundu wa mugiaga ari o thini wa thirikari no ngathiti ino rega he gitumi kiria giatumite Uhuru Kenyatta age kuhutia William Ruto deputy wake ona gutuika William Ruto ni amugiaga Uhuru Kenyatta ni amenyete de kumuhutia no ririkane ona tamu ya mbere Uhuru Kenyatta omereirie muno macokire kuonekana mena nyamukano tamu-ini ya keri he gitumi kiria giatumite Uhuru Kenyatta eke uguo ne kuroneka wega ati president naru nake ni mahuthitie Gachagua muno gaka ni kaundu karia keragwo ga kuhuthia nguraru ni kuibirwo tondu Gachagua ni amaibeire biu ni ukuririkana makingatithia Gachagua moigaga ati eguthira na ariganire thutha wa ciumia igiri no nginyagia muthenya wa muthi Gachagua ti guthira thirire ni hinya ageire na hinya wake ugagikorwo ni uhunjite gicigo-ini kia Mount Kenya na riu mugambo wa Gachagua ni wambiriire guthikiririo nginya nja wa gicigo kia Mount Kenya Gachagua riu ni atuikite mugambo wa bata maundu-ini megie mung'ethaniro na siasa cia kibururi ndungikorwo kiaria maundu ma gisiasa uhuthitie uge na kirugamo gia Gachagua Professor Amokoa Anangwe ni mutaramu wa maundu ma gisiasa aroiga gungi gakinya kihitano gia 2027 ni gigakorwo kiritu muno kuri President William Ruto na aroiga ati gigakorwo kirituhitio ni Gachagua no kiarituha niki kiarituha ni undu wa maundu maya ma Gachagua kuingatithio William Ruto eciritie oya Raila Odinga acoke ingatithie Gachagua maundu make mothe ni mahutha gweciritio ati maundu maria mangikorwo me maritu no marehirwo ni Raila Odinga kumbe iria Gachagua ingatithirio no guo gwacokire riu ningi kunyitana ona ngahindi ni hindi maundu makinyitanire ona gukira mbere ngathiti ya Daily Nation President William Ruto ni atwite nyumba ya Thigrai-ini wa Iregi State House akametua tare nyumba ya gwikirwo campaign itwikite nyumba ya makampaign ni campaign ikoretwo igithie na mbere ni kio mirango ya State House ihinguranirio andu o the president ni akoretwo akiamukira mithabara ya ikuritinganite kuri Thigrai-ini wa Iregi no andu marerwo ati marathie State House kwareria maundu ma githirikari kana kwareria maundu ma kibururi no ngathiti no riga ndukaheneke ti maundu ma kibururi ti maundu ma githirikari marariririo ino ni campaign na ni campaign itarahithika ica ikuhi aria marathiite guku ni arimu ngathiti ni ratariria otuko thaa ithatu cia utuko muthenya wa Jumamothi arimu mahurite raini kuria State House mahurite raini ndaihu State House magieterera kuneo handout magieterera kuneo ciringi 10,000 tondu maneagwo o mundu 10,000 koguo thaa ithatu mari okundi Thigrai-ini wa Iregi metereire kuneo mbeca nigetha magikunjuke mainuke na to arimu ni gukoretwo na mithabara ta 10 guku Thigrai-ini wa Iregi kamaya ni maundu mambiriirie mweri muthiru no arimu nio marari aingi muno kuratwika arimu aria marari kuria State House matiranyihiire arimu 10,000 arimu amwe kuratwika nigetha makinya State House ire magioka uririkane arimu ni makorwo moimite kundu gutiganite amwe moimite kuraya gukerwo ati arimu mathia State House gukorwo makiarĩrĩria mathina maria me thĩinĩ wa sector ya githomo no uria ngũrĩtie ni ati kungicoka gutwika ati president arenda kwirwo ni arimu 10,000 nigetha igwe ati nigetha amenye mathina maria me thĩinĩ wa sector ya githomo no erirwo ni arimu 10,000 koguo uyu ndwari mucemanio wa kumenya mathina maria me thĩinĩ wa sector ya githomo uyu wari mucemanio wa gĩsiasa na no menya wari mucemanio wa gĩsiasa no kio deputy president Kithure Kindiki atongoretie arimu gukorwo makiina two term kaundu gaka ga two term ona ungicemania na mundu wa githirikari ugwete two term wahota gwikio kindu gaka ni kaundu karia marakena muno makeigwa nikio deputy president akuithagia arimu rwimbo ruru rwa two term State House ni cenjetie ni gitumiro kia mithabari no ya campaign haha muno kuratwika ona hena ciuria ciige uitangi wa mbeca ici ni mbeca iria atangwo na maundu maya ma campaign Deputy Governor wa Machakos witagwo Francis Mwangangi aroiga kiundu giki President William Ruto areka ni kiria giekagwo tene ni Daniel Arap Moi kiundu giki ni giekagwo mwaka wa 1992 okia mtata na aroiga ati President William Ruto ni muitangi wa mbeca na ati President Ruto ndariruo na uitangi wa mbeca ati araitanga mbeca ta ciuraga na ta mana uria mana moiraga kuma na iguru na koiga ona mana makiuraga kuma na iguru ni gwekagirirwo mawatho ma mana no maundu maigi mbeca no igwitagwo ira itagwo o hindira kwina mathina matana mathina guku bururi-ini no be president aroiga gutire mahitia kuhingurira mithabara no kuria State House ona koiga cai na mandathi no iguthi na mbere na kunyua State House na ni aroritie kiuria andu maroiga ati ni ndiraheana cai na mandathi marendaga heane ki kuria State House andu nao ta Francis Atwoli maroiga matire mahitia meho president kuhingura mithabara ino iri rathie kuria State House na Atwoli akoiga president areka o uria president aria angi matwire mekaga macio magithie na mbere
Arutani a university rĩu nĩ moigĩte atĩ gũtirĩ magothomo megwĩkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa university ciothe cia mũingĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Mũgomo wao ũrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na maragoma nĩ ũndũ wa mĩcara. Mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mbeca iria itangwo gũkũ kũngĩ. Arutani a university maragoma nĩ ũndũ wa mĩcara. Union yao ya UASU ĩroiga atĩ mena ciringi birioni 11.5 matarĩhĩtwo. Lecturers maheanĩte notithi ya thikũ 7. Notithi ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie. Reke tũkinyie hau macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩguo kũrĩ Rũnĩ rũbũrũ inĩtwo nĩ Ruto wa moyo rũbũrũ ĩtagwo Jehova Shama. Rũbũrũ rĩrĩ rĩtũhũre nĩ mũthuri ĩtagwo Faro K Ndũng'ũ. Faro K Ndũng'ũ no ainaga. No aroiga ingĩmũthakĩra rũrũ rwa Ruto wa moyo no aigua iganĩire na no aigua akenete. Koguo nĩ ndakũnengeria rwĩmbo rwaku Faro. Yes, mĩtambo-inĩ ya KAMEME FM. Nĩ itakĩrĩ na ũru. Nonanie. Ndĩ mũkenu. Wĩ mwega. Ndĩ mwega. Na thengio nĩ kũroka ũmũthĩ. Ona ina atĩ ndirarĩ wĩra. Tiga kũhũthagia mawĩra ma nja. Hata gũtũma nginya arĩa marĩhaga mĩcara mĩingĩ ira ndararĩ kuo cancel iyo. One. Nĩ anyitwo. Igwe percentage nĩ. Anyia. Tũiganane. Ingĩkena. Igwe mweri ũyũ nĩ 20%. Ngai mũndũ ũcio oka eika. Mbere nĩ thikũ imwe njerere. Njoke ndũge wahia nyũa. Ndarĩ wĩra. Ndarĩ wĩra. Nderwo ngũgeithie mũno nĩ andũ aingĩ ndacibondirie nao. Eni. Haya katũme twĩgwete niĩ ngĩtũga tonye mwapogo me. Yes na njamba karaunengere mwenjerere. Ndaiguire na irore na mwenjerere no mũthĩ no waroka naguo. Yes. Kuoguo nĩ ndĩrehoka nĩ ũrairie thayũ. Nĩ ndairie thayũ. Na niĩ nĩ ndĩte wĩra. Tũkarĩa wĩra. Gũtĩa. Ngũigwĩte nĩ ndĩte wĩra. Gũkĩrigĩtwo tũrute kĩrĩ. Ndĩna mũndũ wakwa ũtatĩte wĩra. My friend, atũire ikĩtie application na gaikia. Rĩu akinyire handũ ndoyagwo wĩra. Aki give up. Kĩambia kũnyuaga. Rĩu arakinyire handũ application yake ya tene aretwo. Ngaira ĩramũkorera no mũrebi. Kĩrabu. Athiĩ rĩ. No kũndũ ikĩtie ihoya rĩa wĩra tene. Tene. Rĩu nĩ okene iracukire anyuire maĩ ndiramwaka ciracukara arathi wĩra ĩramũteithia na aro ũkinya ũgĩthiĩ ũkaigua nda kana kamũtũngi gatarĩ kaihũru tagacaũ ĩramũteithia araheo wĩra na araikio 2,200 arero rũciũ ũroka ai arona rĩu ndauma atĩ ndathi interview na thaa 4 ndĩ mũciĩ ngĩka atĩa akinya hanjũgũ na arauga rehe ĩrĩ rĩu ningĩ nĩ anyua na rũciũ wĩra aikarĩte ũguo na athuri aroka agetĩrio congratulations wona wĩra kaneo igĩrĩ arorire mathati arona atĩ gia merĩ okĩre athi wĩra rĩu arambia kũhoya Ngai mwathani gũthiaga atĩ nĩwona wĩra hewe na hewe na tũkũngũĩre rĩu arauga Ngai ndarĩ ũkũ haha ndikanyua rĩngĩ akauga ngũnyua ũmũthĩ kũruta roko ya ira na nyue kĩa rũciũ tondũ ndikanyua ndĩrutaga roko cio nĩo mũthenya ona ũngĩthiĩ kĩrabu uge nĩ ndatigire njohi by the way ũngĩkera kũnyua njohi ya bũrĩ andũ arĩa manyuaga tondũ ndagĩtigire ũngĩkera kũnyua njohi ya bũrĩ ingĩra kĩrabu uga niĩ kuma rĩu nĩ ndatigire njohi ndinyuaga na ndirĩ nyuaga Iguo arabi makora wetiga na tambo muhe. Soke me ndamiti. Ati nĩ atigire. Ta muhe tatu. Wanyu ari me ndatigire. Ndamiti geta counter-inĩ ha. Aya.